Mugikuyu akiuga atiriri kiria kimenagirwo ngia nikio kimetuire na nikio twi haha tabarira tiengi ni gitate guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri na nie njitagwo wa Karura wa Manyara na hihi wahota kwiyuria atiriri niki giatuma nyanjiririe kwariria na thimo tondu kiu kimenagirwo kiu we uramenerwo toko hihi nikio gigutuirie wahota gukorwo ni uraihu waku wahota gukorwo ni mithako ya ngerekano wahota gukorwo ni uthaka waku kiu kimenagirwo kiu nikio gigutuirie na nikio ndanjiririe uguo na riu haha gaturwa-ini gakwa mwihirito ndigaikarirwo ni mutumia toy na ni mutumia muthaki ngerekano muno na ni tugukorwo tukigwa rugano rwake kahinda gatari haraihu hihi ndugathie haraihu gucia gacai gaku hau we utinde ukanywa kahora na ndukanine mumu ndugayuka wage cai tugicokereria na gaturwa-ini. Mwihirito uyu wakwa ri mugeni wakwa ni arikitie gukinya na ti ungi ni Lucy Wangui. Karibu sana. Asanti. Ni ndacokia ngatho ni gucerera guku gwitu. Ona ni ndakena ni guka guku rita ria mbere. Ithie mwiroreri witu. Hihi to ndai kugweta ritwa ri no wiyuge ringi no kiuge kuria umite no gitigire kuhana atia. Muriega nie njitagwo Lucy Wangui na Gwito ni Murang'a no nie njiarirwo guku Nairobi. Ni wega uguo. Na riu kwa njira yo kuhi nigetha mwiroreri witu akorwo agikumenya ri ni tukwenda hihi ugituhe karugano gaku guciarwo gwaku na kurerwo gwaku kinya haha tukinyite na mwiroreri wakwa Wangui agithi na mbere na gutuhe rugano rwake ndukariganirwo ndumiriri ciaku kana kiurio ungikorwo nakio no ututumire kugerera 2112 kana mutambo-ini wa Facebook Kameme TV Kenya kana Instagram Kameme TV _ ni karuri kareke haria thi Kenya ndumiriri na ciuria ciothe ntukorwo tugicirora nigetha tumumenye wega riu ri Wangui ndio kana ndagwita Wangui ni ndiragutengura ndigutengurite no sawa ta tuhe karugano gaku hihi waciarirwo mwaka-ini riku na waciarirwo ku. Okay nie guciarwo gwakwa ndaciarirwo mwaka-ini wa 1957 na ndaciarirwo haha Kariako haha wonaga hakitwo Kariako flats tene hatiari flats icio hari na nyumba ciakitwo ni ya koloni ya tene nyumba ciari karumu kamwe kanini muno gwakinya makiona ni mekwenda gwaka flats icio ri makiuga riu andu othe magithamio matwarwo ku Ufafa Kunguni cietagwo Ufafa Ngunguni tondu andu aria maumire hau Kariako eyo nyumba icio ciari hau ri mari na ngunguni nyingi muno nikio gwetirwo Ufafa Kunguni riu mathamio matwarwo Ufafa ri gugitwo Ufafa Kunguni no ithuĩ andu matanathamio ri tugithamira Ziwani o hau Kariako estate ya Ziwani kwoguo maisha makwa mothe njikarite hau ona guthoma thomeire oro hau nginya riu ndakigimara ndagegea na mucii wakwa na hihi waciarirwo wi wakaigana kwanyu mucii? Ndaciarirwo ndi wa keri. Wi wa keri muri igana? Twari mugwanja ndi na my sister ya munene wetagwo Consolata Wanjiru riu gucokanie alafu ndi na brother yakwa wetagwo Jomo na my late sister wetagwo Alice Wangari na ungi uria wa murumirire wetagwo Julius Doita ona ni atigaire na ungi wetagwo Simon Gioshe na last born Esther Muthoni akoragwo Saudia. Okay ala mahurukite marohuruka uhoro riu hihi murerere waku ngikurora uguo ri tondu ndigikuwi kwanza wi mundu serious muno hihi we kanini wahanaga te ni wendete mithako ino ya ngerekano kana yokire kugia thutha-ini? In fact demo nini ndarita mwana wa kawaida na ni ndendete mathako muno ginya ona kure hindi ndahuragwo ni mami tondu ginya mivara ni ndatwaraga riu kuma demo nini ginya ngikinya guthie thukuru ona ndaingira nasari no ndathakaga ndathie primary niguo ndathire ninge ngiambiria uhoro wa ku act na ki ndakinya secondary ninge riu nge blow out na drama kugu mithako ino ya ngerekano no tuge wambiririe guthaka uri ukaithie tukanini ga primary muno ona ta commercial ndambiririe gwika twari na my aunt muthuriwe ni arutaga wira na advertising company na ni okaga kanjoya kana my mom tugeka advertising cia bidhaa tofauti. Na riu uguthomera skuru iriku? O hau haitu hetagwo St Bridget's na riu iri ho Catholic school. Hau race course. Ginya high school. High school riu ndauma ku ngithio ku ndukuretwo Baba Jeriko ko ni umeiguaga. O ikihingurwo guo ni ithu twari students ya mbere. Ni aria pioneer. Riu
kumania na hau ndarikia ngithie college yetagwo Pansoms College mahinda macio icio nicio ciarĩ college top ngithie ngithomera secretary ngithomera secretary after there ngikaranga ngitowira Elliot Bakeries hindi yo yari steed ni athungu ndari uyu murari riu no ni wa tene riu uria wari Elliot kou ndarutianga mwaka umwe ndio kou ri ngitwo ni mutumia wari onake ni kiria ari news broadcaster kuria KBC wetagwo Elizabeth Akinyi ari awa neighbor house wani akijira wa ngoi nyonaga ta ungihota guthaka na he muthui urathaka kuria KBC VOK uretwo Mzee Pembe na aranjiri ndimucarie muiritu wa guthaka ntuthii ukagerie wone kana ni ugwika ate ni ukuhota ngikimwira ntuthii ngihoya ndio wathi kwi guthaka na Mzee Pembe wathi guthaka wi mwari muka ndi mwari wi mwari ngithie patio ndaheirwo okay yare nditu hanini no ni ndagerie tondu ndaheirwo script ngithoma kiria kingiriama ndatwikaga riu ni ndi muiretu mo ngiriama na niyo ya ngiriama mahikagia iretu ao mari kiria mari anini muno riu nake baba Mzee Pembe akauga no maka hike tondu ni areherwo mbeca nyingi muno na ndangireka mbeca icio ithie okay ngithoma script na ngihota ngikana ngirikia ndarikia akiuga kwambiririo mothe uyu egutwika umwe wa cast ino ya Mzee Pembe niguo okay after sometimes ngithie kuria ile tige resign riu ngitwika twina Mzee Pembe tweka na Mzee Pembe hari producer wetagwo Gatito agiuka akiuga atiriri tondu ndona muthako wa Mzee Pembe hatiri handu uragutwara iguru ri reke twambiririe program tugikiambiria program yetagwo Darubini ona yari yo comedy tu riu ni mwaka ni uri kumwanjiririe Darubini ni mwaka wa 1979 na inyanya 78 hindi yo hihi ni wari na mucii waku kana kana wari o muiritu ndari o muiritu tu okay tugikiambiria Darubini iyo hit ginya tukiambiriria na ginya Darubini niyo ya TV ri tugithondeka groove ya traditional dancers egitwika ni traditional dancers comedies drama mixed na egitwika ni njega muno ginya German embassy magitwita na magitutwara kuria Germany guthie guthaka comedy na traditional dance haya after that tugioka ningi akiuga tukwambiria ningi kingi tu kia family gitagwo Chipukizi tugithaka Chipukizi hamwe na the late Mama Tofi uria wari mutumia wa Mzee Pembe program-ini tugithaka na ginya Mama Kai na prosecutor ne gitwika njega muno ningi tugithie nayo na mbere ningi tukiona yo ni raambiria guthie thi tugitigana riu tu niguo twambirie Kivunja Mbavu Kivunja Mbavu nayo githie hindi yo niguo nayo Vioja irabiria okay Vioja yari oho no ndietagwo Vioja yetagwo Koti ya Kiberenge kagwo ni muthuri wetagwo Wambugu warutaga wira na City Council no riu ni mutigaire igithakwo Koti ya Kiberenge nie ngeingira kiria Koti ya Kiberenge ri ndari o muiretu ndathakaga parties cia school girl student haya twathie na mbere uguo ninge ngiambiria kuheo parties cia gutwika mutumia wa Utorongongo mutumia wa Ujuang mutumia wa all round niguo twathire uguo na mbere riu Amos wako uyu wari Attorney General akira Mzee Tama ni wega athondeke program ingihota guteithia akenya na kiria na sheria atige guthaka Koti ya Kiberenge tondu ndiari na laws kana yari o comedy tu andu kangaroo court ni kangaroo court mwanyizo mwatorwo thi wa muti hau andu magacira okerwo rehe mburi igire rehe whatever okay niguo oka na idea uri producer wetagwo Frank Muthe akiuga ni ekugeria akigeria na agika pilot na yarorwo ikikorwo ni njega muno riu iyo ni Vioja magithie na mbere ngikaga parts ici minor roles hari mutumia ucio wetagwo hindi yo mugithaka Vioja hihi no wari judge kahinda-ini kau hari muthuri umwe etagwo ate ndiganiyo ni ritwa riake niwe wari judge ucio nake anga gwiciria arita ya guku Nairobi akiona ni wega athie mashambani athie Anua Njogo the late ni agicoka akioya oya agithaka muno nari she was so good niwe wari kiria giakwa ndamuroga pati no mutumia wa rekari ni ona no ndimithake no ngiuga reke tuthie na mbere
Gũkinya handũ kũrĩa athũngũ mokĩte gũkũ makĩmwĩta eke thenema. Athiĩ agĩka thenema ĩyo makĩmwĩra thenema ĩyo gũthiĩ kũrĩkĩrio kĩrĩa Amerika. Gũgĩtuĩka nĩ egũthiĩ. Na rĩu hihi mahinda maya mũrathondeka ũhoro wa Vioja na mĩthako ĩno yothe ya ngerekano rĩ, we wĩta kairĩtu kanini harĩ ũndũ ũngĩ wonaga togeka kana rĩu nĩ watuĩka rĩu ũkwenda gũthaka mĩthako ĩno? Rĩu okay, nĩ ndendaga gũthiĩ mũno, ndendete gũtuĩka mwarimũ mũno. No rĩu ndambĩrĩria kĩrĩa mĩthako ĩyo rĩ, ngĩona time itikũhotana tondũ kũrĩa warimũ nĩ full time. Gũkũ nĩ full time tondũ rehearsal mũgũthiĩ for 3 days, rĩu mũkarekodi the 4th day. Nona ndũngĩhotanĩria. So ngĩdecide go stick on acting. Ta nĩ tũrũge rĩu nginya rĩu we nĩwe rĩu judge wa Vioja. Hihi ũguo ũkoragwo wĩ serious handũ hau no ũguo ũkoragwo wĩ serious gwaku nyũmba? Aca. Dauma set-inĩ ya Vioja. Rĩu ndĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ wa Ngũi, Lucy wa Ngũi, nyina wa mũndũ na cũcũ wa mũndũ. Nĩguo. Nĩ wagweta nyina wa mũndũ na cũcũ wa mũndũ. Mũthuri ciana megũkĩra ha? Mũthuri na ciana megũkĩra nĩ ndahikĩte. But after sometimes kũringana na wĩra ũyũ rĩu ndanyita wĩra ũyũ wa kĩrĩa rĩ, mũthuri akĩambĩrĩria kũrehe thĩna. Ndarenda thiĩ wĩra, ndarenda njĩke atĩ, arenda njikare nyũmba. Rĩu naniĩ ngĩona niĩ ndigũte talent yakwa. Okorwo tũtikũhotana rĩ, o mũndũ nĩ eke atĩa? Nĩ athiĩ njĩra ciake. Na tũkĩiguana na tũgĩtigana ũguo. Nĩguo. Mũgĩtigana mũgũtigana na ciana cigana hihi? Okay, nĩ mwana ũmwe, mũirĩtu ũmwe tu. Nĩ mũirĩtu ũmwe. No after my late sister akua nĩ atigire anake erĩ ngĩma adapt. Rĩu njugaga ndĩna ciana ithatũ. Ciana ithatũ. Nĩ ahiku kana? Mũirĩtu nĩ mũhiku. Ona arĩ na twana. Nĩ wega ũguo. Rĩu tũrũge rĩu nginya kahinda-inĩ gaka rĩu tũrĩ. Vioja nĩ mũthakĩte mĩaka mĩingĩ mũno kũringana na hĩndĩ ĩyo mwambĩrĩirie nginya thaa ici, na nĩ njũĩ nĩ endetwo mũno. Hihi tiga Vioja rĩ, nĩ mĩthako ĩrĩkũ ĩngĩ ũkoragwo ũgĩthaka? Okay, ndĩ Vioja-inĩ rĩ, ngwĩciria no TV na thenema. Thenema nĩ thakĩte nyingĩ mũno. Ona ingĩambia gũcigweta haha ngũcigweta nginya thaa thita nyingĩ. Na iria nyingĩ thakĩte nĩ iria cia gũka kuma na nja. Na cia haha ta kĩndũ ta Mugumo Tree, The Bicycle, nĩ thakĩte thenema nyingĩ. Harĩ na ũndũ ũngĩ ũrĩ hihi ngoro yaku ĩkoragwo ĩrirĩrie gwĩka tiga gũthaka ĩyo ngerekano kahinda-inĩ gaka tũrĩ? Okay, nĩ ndĩriragĩria kwambĩrĩria kĩndũ ta academy ũguo ya kũruta andũ ũhoro wa acting. Nĩ ũndũ nĩ ndoraga ngona comedy ici iroka rĩu rĩ. Okay, ta stand up comedy. Comedy ya stand up ĩũkaga na ĩgathiĩ ĩgathira na ihenya mũno. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ĩke ũguo. Na comedy ona cia TV ciroka programs. Warora gũtirĩ comedy serious hau. Tondũ ona ũrĩa ngwĩciria the producer kana writer wa script. Ndamenyaga atĩ comedy nĩ niĩ nawe tũcokanĩrie nĩgetha comedy yũke. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wandĩka kĩrĩa script ya comedy. Rĩu mathũkagia nĩ kwandĩka script na nĩ comedy ndĩrĩ na limit. Twambĩrĩria rĩu gũthiĩ mood ya yoka comedy ĩkauma na nĩkĩo wonaga nginya Ondiek na Alexander nake matirĩ mathira. Nĩ ũndũ tũkoretwo nao hamwe rĩ, nĩ twamonagia ũrĩa rĩu irio twakorire Mzee Pembe magĩka. Na nĩ ũkuona comedy ndĩkũra kana andũ manoge. Na rĩu nĩ matunda ta marĩkũ hihi tũngĩaria ũhoro wamo through gũthaka mĩthako ĩno ya comedy kana na ngerekano rĩ, matunda makũreheire kana mawega? Mawega nĩ mandeheire tondũ ta mũirĩtu ũcio wakwa athomeire London. Kĩrĩa College of London, City of London College, na arĩ na diploma na degree ya beauty, makeup, whatever, hair. Haya, ciana ici ingĩ ndatigĩirwo ciothe ndĩcithomithĩtie na gũtirĩ mwana ũtathomete. Ta ũcio ũmwe nĩ cabin crew, ũyũ ũngĩ rĩu utalii kĩ, na ndĩna nyũmba yakwa. Tia kũbanga ndibangaga nyũmba no ngũbangithirie na ndĩna ngari ndĩna whatever maisha makwa ti moru nĩ mega ndũrĩ na kĩũndũ ona rĩu ona degree kũ regret njuge atĩ nĩ ndateire ũirĩtu wakwa nĩ ũndũ wa mĩthako na nĩ mĩrango ta ĩrĩkũ ĩngĩ hingũrĩte tondũ nĩ ndanakuona ona ũgĩtwo Uhuru Park kana Nyayo Stadium rĩrĩa kwĩna maũndũ ma thirikari na mũgatheka nĩ mĩrango ĩrĩkũ ĩngĩ ĩhingũkĩte ũgakorwo ũgĩcemania na nene? Okay, mĩrango ĩyo yahingũrirwo 1998
credit ni the former president Moi. Moi ni atwendete muno, endete Vitimbi muno. Aikaraga akauga itanakinya handu kuri arathie gore Vitimbi ni makinyire. So agicoka akiuga atiriri andu aya tondu ndirona mati karete wega ndirenda maigirio thirikari-ini payroll-ini ya thirikari tugikiandikwo wira kwa Ministry of Culture. Hidio ni Sharif Nasir niwe wari minister. Tugikirwo kwa Ministry of Culture na turi uko nginya umuthi tureka turi under culture and arts. Riu riria president ena function ciake mato need tugeto tugathie ku perform. Haya oko kwina maundu tari tura preach peace. Uhoro wa kiria thayo hindi no kwina githurano andu matige gwika ati kutinda makiikaniria ndeto itari njega na kina ki na hihi ni kuri ngere iheo kana ngerenwa ukoretwo kiheo ni twaheirwo head of state commendation ni president Moi ithuothe nie Ojwang Mama Kayai Ondiek na prosecutor ni nyu mutambulikanite muno na riu woni waku ni uri kutari gukirora mithako eno ingi ya ngerekano iria ikuo kahinda-ini gaka onogoro ni ya comedy urona ni ate macenjeirie kana wega wayo kana uru wao ni mithako ni miega na ningi ona challenge ni njega ti ate tutinde hau ate tugage tu Vioja na Vitimbi ni wega ona mithako ingi yuke na magerie nayo ikinyire Vioja na Vitimbi tondu Vitimbi na Vioja ikoretwo iri hau miaka iyo niguo na gutire hindi kiri kiagia cama andu makauga ina tubo koguo program ri ni wega mabirie program njega iguthie na mbere na thie na mbere gukenia andu ti muthake kindu andu maroma makauga ondoa iyo hihi ni moka kuri inyui mukoretwo ho miaka mingi gucaririria ugi kana ona mutwike akumatirira ni kuri tondu taria moe uria ithio twikaga ri ni mokaga na makauga tumejaribu pande hii tuteithia ihaha na kina tukamateithia na kweli mathi mathaka ukona kindu ni kiauma ni kiega na igera urona program ici mambiririe mahitukire through us mundu agoka Vioja na Vitimbi agaikara arikia kuona uria tureka nake agathia ambiriria yake ri ukona ni njega na ndirambo Vioja no irathi na mbere kana hihi ni atia Vioja ni irathi na mbere no riu ireko ni andu angi na riu ona iko ni andu angi tutuire tu ona twathi handu tukirwo sasa hii ni nini mulituletea si murudi pale no riu iyo ni twatigire tugire ucio ni iyo ni story ingine riu twe maundu-ini mangi ni mariku mureka hihi no program turarekodi cia comedy na ni njega ni tutwarite station very soon ni muguciona ni wega uguo riu ri tondu tabarire no muno ikoragwo tukirongoreria atumia tawe atumia merutagira wira na moko mao mate guikara thi meterere kureherwo ni atia ungira muiritu kahinda gaka urakwirorera kana ona mutumia eribaribi atuike wa gwika ni kumera atiriri mundu matuko maya riu turi ti maria matene mami maturaga nyumba mageterera muthuri akauma rucini agoka nginya gacumbe nduri hota kwigurira weterire muthuri acoka kamwe gacumbe ni karathire na hindi iyo ni arugire irio mutingire itire cumbe mundu ni eke ati o kwanza ona muona mwana waku nyumba ri githe nduri na mwana ukamurora ukona mwana uyu ri ni aroya iciko akaringaringa na ikaruta tune ya music ukamenya ena kaundu ena tarada ukamucariria uko ni mundu wa music akavundithia wacutheria hare wone mwana ni arahura muvira na ni mwega onake ukamucariria njira ya gwika atia tondu ti andu othe mena hakiri cia guthoma ona ahota gutura thukuru athomaga repeat na ndakaika atia ndakahituka kigeranio tondu hakiri ciake itire mathomo-ini so nie ngwira atumia atiriri ona mena iheo nego icikarira macikarire marenda maciukiririe we wona wena kiheo giaku gia guthi kwaria na atumia haria njake kwina women groups thie haria thio wambirie kumera mureka ri mugika no muthie handu mbere hanini nona hau nona handu ha guthie gutinda kuri gutinda nyumba haya wona handu thoko handu ngiendia nginya thukuma icio thie ukendie haria atumia maturaga hakaria ko matumaga ciondo na nona ciondo ici riu ithiaga nginya na nja buru so ti wega mundu aikare handu na oigwe wena talent eno yako ya act nduramenya njira njetha nguonie njira tondu nie gutire mundu njigo okaga kurenia ngamwira hiyo ni ngumu gutire kindu kiritu koguo mundu gikorwo thaa ici ni areigua no ende guthaka mithako ya ngerekano no wagwethe ni anjethe ni ndimuonie njira ona ni sawa na tondu kuri amwe mendaga umunyite guko nginya umutware nginya studio no
uguka ngwire na ngutaririe kana nie gwike audition ndona we mwega kiria ndireka ngagwika atia ngagwita ndona talent yaku iringanite na program fulani na ndina uwezo wa gutwara hau ri ngagutwara na ngera acio geria yuyu muone na riu ri mise niguo witagwo muno mise miaka ingite 5 eguka ri ukorwo riu wita mutumia utari ate kioneki giaku ni kiriko kioneki giakwa ri ndirenda ngorwo ndi mbere muno ngorwo na handu riu ni ni ndiratara andu uhoro wa acting na uhoro ona atumia aria mena mathina ma micii magoka ngamatara kana yani ndirenda gutura ati hau ati no ni ngorwo na program yakwa ni ni ndirame direct na ni ni ndirame produce na riu through mithako eno ya ngerekano ri hihi he muthaki umwe njorua muno utamburite ona okorwo to wa guku Kenya ni uri kuonaga ukona muthako wake wa gwaka muno okay hari ta mutumia wetagwo Meryl Streep githe ndumui mutumia ucio ona ni ndutite wira nake out of Africa out of Africa dari wardrobe ni ni ndamwikiraga nguo icio ciakwa na ono ngirora thenema ciake mutumia ucio ebere gukira acio angi na uyu ungi witagwo Angelina Jolie okay ha Kenya ni ndendete muno Anne Wanjogu na Mzee Ojwang tondu nio ndaroraga ngona ingikata mutumia uyu nduike jaji na niona Ngai ni mwega anjokirio haria Wanjogu ari tondu ona uma America oka akora ninie akiuga he nie ndikwenda guthii na mbere na kiria giki we uthii na mbere reke uyu athii na mbere koguo Anne Wanjogu nginya umuthi uyu no ndimuririkanaga niguo kuo ni wega mundu akoragwo na kioneki no ungikinyanira kindu ungiona giki ni giguteithia tariu ngwiciria nawe warikia thuku amenya kana ni ugutuika kiria hasa no riu ni ura presenter mwega muno niguo ni Ngai na muthaka ni Ngai tukwenda andu ta inyue mundu urehe ngoro akauga atiriri nie kiria ngwenda nikio gwika nikio kwenda gwika yes ti uikare hau na ukiari uguru bari ugu ndaigua tawari ta mundu wa siasa hihi ni uri wakinya ukerireria no wende kuingira siasa tuike woman rep andu ona andu manjiraga niki nduke utuike ndingihota ndukwirireria siasa aca no wega waku ni ithenya ria kukuoya andu aya nini na kumatiria andu aya nini ri turenda giki kia art gikure nigetha andu meke atia mahote kuona art ti ukora ni undu ta ni ndambiriria niwe ona my dad augaga atiri riu ici ni ndo ici wa Ngui athi gwika akiumira muthuri umwe muthenya umwe akimukoro hau wira-ini gwake akimura atiri ndenda unjaririe na muiritu uria waku ndina cira ungiete hai goti haya riu ndenda athie amenye uria kundeithiriria esiria we jaji wake biu nake baba ri tondu ni arenda gukenia muthuri ucio ri akinjeta wa Ngui he muthuri haha wina cira wake hari igoti-ini ni ate tungimuteithia ngira baba riu we nawe ri ngire ndu area ni acting riria ti igoti ria kiri ria kia biu koguo nie cira ucio wake ona ndingimenya kuria tukwambiriria kenjira hihi muteithie nigetha amenye ona ithuĩ turi mbere ngimwira gutiri kundu turamuteithia we thio mwire gutingĩhotekana ni wona riu we kire acting nayo ina advantage yake na o hari advantage ri tondu ona ni tukithomaga kaingi tukerwo gutheka kuingi ni kuongagirira mundu kuongagirira umwe kana kindu ri hihi we uhotaga atia utuike siria ura hindi urathakaga vioja we magistrate we serious fiu haria na Alexander ni ngira ni iga kiundu ukaigwa ni gutheka uhotaga kugiriria gutheka atia uria twekaga ni riri ti ati ndingitheka no twambaga tugeka rehearsal tweka rehearsal ngathekere kuria rehearsal nginya nganoga riu ndakinya haria ri ni ngoragwo menyaga njetereire ni kimekuga koguo na nditindaga nginya oka kaiga kiundu utekwirigiriire kuri hindi ugaga na ngatheka no ngwiciria hindi ya kiria ya editing maka edit makaruta nigetha onekane urio serious ni ona ni human being niguo ni ma no nginya ugakinyirira wa gutheka riu ri twi hakuhi kurikiriria ri ndenda waririe airetu aria othe marathi kuhika-ini ha tondu ni turona airetu ni marahika na makageria kuiga micii yao no maundu makaritoha ukona muiretu na mwako mundu na thira na ni ohamirigo ni athie ungihota ta gutara airetu taci ni kumera atiriri reke ngwire marriage ri ona ni kibarua tore ungiandikwo wira na mwathie hau muiguane murieri umenye gutire mucii uriaga ki ona mathano mere matiaga kukomorania niguo mundu wona ni mwambiria ta kunegena ni uguo ri ehera ndagika nini tu thie weke mawira maku kuria riko nake ni ikare kana ni aumire kana ni ekire atia
Niwe ona athia acoka riu uhoro ucio ni ukorwo thirite mutu. Ni urikirite. Nego kiririria. No riu auga ona wa negenio hanini nie ndacoka gwitu. Warigwo gakovi kamwe ni ke ni ndathie. Ndakora ona wauma hau uthie kungi ndugaikara. Asa. Koguo uyu Ngai akuhe mbere ni kumukiririria. Ona ekatia ukamenya we ni muthuri waku na muthuri ni we kwaria. Oru ni utari ukoro ana kina kana mbere ya ciana gukunegenia ni ciana ona cio ni ikumaka. Koguo ni wega mundu gukiririria. Wona riu ni ya get out of way riu ugacaria athuri mugagiikara thi mukaria mukarora mahitia maumaha na mwahota ona hindi yo ningi gucokana na mwacokanwo gukwira nyumba yo gukorwo na kiria muno wendo munene muno. No riu airetu athiko ici matirenda gukiririria. Ndakwira arerio kindu orio we no urakwirire uthie kiki riu ni wambiria kunjuria kura ndirathiega ndaga guthie ku mbeca ici ndirona ku ni ukuhe nie ni ndathie akoha mirigo yake na geka to ni orio kiuria na ndirakwira after muhemia riteta tuguo ugukora kiria athiete kiria rukongo rwambiriirie haha nginya mutu nginya igoti mwacamania nake agakuria riu ri sasa gwika atia tarudi wapi niguo tatuhe ndumiriri yaku ya kuiga thayu kahinda-ini gaka ka turathie ithurano-ini. Nie ithurano-ini ni ndirera andu atiriri muci bururi uyu wa Kenya ni witu na gutire mundu goka gututhondekera kana gwika atia ni ithuĩ riu turathie ithurano-ini ni twikire amani. Ona waigwa mundu ungi wi hau arauga ikabila ta kungi turathiaga guku ndirakwira turathiuruka tukiuga uhoro uyu wa kiria ukaigwa makiuga twamera wacindwo ri itikira kauga na wakiiba kura tukamera maiya kura thie igoti-ini rigwika atia ni rikwamua hapana sisi lazima tupigane tukamera ona warua ri we ndorie mwana kiongi we riu waringwo rithathi uguo ri ukue ri mundu ucio wa siasa ri ni aguka kwi mami wanyu ambirie kumwira tondu mwanake waku uri guteithagia ni arakuire ni riu ni ndoya murigo wake ndukamuona ona mathiko macio ndagoka nyukwe gutura hau na andu anyu mucangaga mbeca cia guguthika nginya mukire oragie riu mwana uyu arathiaga gwika ati na ni wathie ti ati wathie toro ni ugukira koguo ugethie gwikia mahiga macio kana kurwari amba wecirie na weyurie gwitu muciri ona ko twina thina kana gutari no wihore at least ni uguthie no carie kindu no wiki atia no rehe no riu wathie ri watigira u niguo kiugo giaku riu kia muico kuri mutumia ucio na muiretu ucio tukirikiriria utarani waku wa muico nie ngumatara ndimere atiriri wihe bidii na ndugaikare hau nyumba weterere kureherwo kindu gia kureherwo kire ithimi tondu eguthima uge akone chiringi 100 ni rio riu ria every day no wauma we mwene ukeethere icio ni ciaku ni thithino yaku na gutire mundu guka guguthimira wona kiratu kiega ta giki ugathi ukegurira oko ni nguo teno reririria ni ukwigurira ndugutindokira muthuri ni ndonire gakuo haria riu mibango ihana atia ungurire no ni worikaga atia na inyue airetu uhoro uyu wa kurangaranga guthie haha na haha na haha warikia cukuru thie college warikia college ni ukuona wira no uhoro wa kuga ati nie tangi ndona marahika mera miaka ona 16 anini muno angi mena ciana ta kuri kundu turathire o mundu akaroka na mwana wake na ni tuiretu tunini muno aborekie thukuru warikia thukuru ri maisha maya matirathira ithuĩ tukiambiria maisha maya mari oho oko ne ndaci icio ciari okuo oko ne disco ciari okuo na no irathie giukaga na mbere ikiongerereka ikiagiraga ni riu watiga cukuru na gutire kundu kuona wira utari na mathomo nie ngumera mathome na mekire bidii niguo tondu dunia ni urona uri irathie mirimu nayo ni ingihire ndirenda mekire bidii na mundu ehe shughuli niguo ni mwakigwa utarani ura mwaheo ni Wangui na aretwo wega muno tondu aretwo ta my own mother Wangui my mom koguo muiretu mutumia ni werwo tiga wikaro hau umagara uthi wiyethere na riu tondu haha kahinda gaka no mukatuthikire kariu ringi nundu wa mahinda tutikota guthi na mbere na Lucy no ciurie ciaku na ndumiriri ciothe nituko tukirora onake nigetha akiona uria mwatinda mukimwira tugicokereria ndenda tucokererie tukirora atiriri hihi tondu ni twakirwo tumagare na tunyitane na
atumia arĩa angĩ twĩkenie rĩ na twĩtheremie ona maũndũ ona mũhuko witũ ũkĩgacĩre rĩ nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ngwatio